kwirwo aya ni matwarirwo ceceni-ini ya borithi ya Kamukunji na ni megukorwo magikinywo igoti-ini ica ikuhi. Nĩ birigiceni ĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere sub-county-inĩ ya Starehe gũtigĩrĩra atĩ ũhũthĩri na wendia wa ndawa cia kũrebia nĩ wahuka kaimana. Ngĩribotera Kameme TV kuma kambĩ-inĩ ya Ngara, kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wangeci Wanjane. Tugitigana na birigiceni iyo iria ikirie ngono aria maragĩkwĩrwo gũkorwo makĩendia bangi nĩ atĩ mũhũranĩri ũmwe wa gĩturwa kĩa ũmbunge kuma Nyĩrĩ nĩ amakĩtie andũ aingĩ thutha wake gũtabania mĩcemanio yake ya gĩũteti matũũra-inĩ matiganĩte agĩtũmĩra wheelbarrow. Joseph Mũnjire kana ũrĩa ũĩkaine na rĩtwa rĩngĩ ta JM araitĩra mata gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Othaya no atigĩte andũ aingĩ mamakĩte thutha wake kũbandĩka mbica ciake hamwe na ikero cia kambĩini yake thĩinĩ wa wheelbarrow ĩrĩa arahũthĩra gũkorwo agĩtuĩkania matũũra matiganĩte. Reke rĩu twamũkĩre riboti ĩno. Mwanake ũrĩa wĩna ũkũrũ wa mĩaka 20 rĩu gĩtete nĩ akenera kambĩini ciake akiuga atĩ ateti magĩrĩirwo gũkorwo maretũmĩkĩria mũingĩ mũgarũ na ateti a thikũ ici arĩa mahenagĩrĩra mũingĩ na njĩra ya kũmahe mbeca nĩguo mamahũrĩre kura. Na niĩ nĩ nyumĩrĩte ngauga raundi ĩno Othaya manengere mwanake mwĩthĩ, mwanake ũkũhota kũmarutĩra wĩra, mũndũ ũtagwĩtigĩra kũringana na mathĩna ma Othaya marabatara mũndũ ũĩ mathĩna ma Othaya. Ihinda-inĩ rĩrĩa ateti mathiĩte na mbere na gũtũmĩra mamirioni ma mbeca gũtabania kampeni ciao, mwanake ũrĩa nĩ mũrutwo wa kothi ya maĩ cukuru-inĩ wa Nairobi augĩte atĩ ndaramakio nĩ aruna ake arĩa maratabania kampeni na makari manene. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Ngũgũ wa Gatua. Na tugithie na mbere ni ati minister wa ugima mwega wa mwili Cleopa Mailu nyarutite watho waria mararuga mikawa-ini makorwo magithimwo niguo ng'ethanira na murimu uria ututhukite wa kuharwo gatema. Watho ucio ukite uriri kuratuika andu eri ni makuite kumana na murimu uyu guku Nairobi. Uhoro makiria na Wanjiro wa Njuguna. Akiaria hĩndĩ ĩrĩa aracerete kaunti-inĩ ya Kitui, Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Cleopa Mailu nĩ araugire rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ rũreka o ũrĩa kwahoteka nĩguo gũtigĩrĩra mũrimũ ũyũ ndũnatherema makĩria. Kwa hivyo kama tunavyoongea, watumishi wa serikali kuu, watumishi wa serikali ya kaunti ya Nairobi wameingilia hiyo shida na hivi karibuni tutatoa maagizo. Ningĩ Mailu nĩ arutĩte watho wa gũthũrima arugi mikawa-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra matirĩ na mũrimũ ũyũ wa kũharwo gatema. Utengenezaji wa lishe ambao sio bora na kuona ya kwamba wale watu wanatengeneza chakula kile kinakulwa katika mikahawa ama restaurants wamepimwa. Oho Mailu nĩ augĩte onjoria arĩa morũragĩrio ũndũ ũmwe na maĩ nĩ mekũgirio kuona ũndũ ũyũ no ũkorwo ũgĩtheremia mũrimũ ũyũ makĩria. Mambo ya taka katika mji wa Nairobi vile itashughulikiwa kuona ya kwamba wananchi hawaambukizwi ugonjwa wa kipindupindu. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wanjiro wa Njuguna. Tugithie na mbere ni ati ngwatanĩro ya ciama cia aruti a wĩra nĩyo Trade Union Congress of Kenya nĩ thiĩte na mbere na gũthingĩrĩria gũkinyanĩrio kwa maiganani ma arũme na atumia iturwa-inĩ cia ũtongoria o rĩrĩ gĩthurano kĩnene gĩtutungĩirie. Mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa arutani KNUT Wilson Sosioni ũrĩa nĩ ũmwe wa atongoria ngwatanĩro ĩno nĩ augĩte ũtongoria wa atumia nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũnyitwo mbaru makĩria hĩndĩ ĩno gĩthurano kĩrathiĩ na mbere kana gĩkuhĩrĩirie gũkorwo in the society will be reduced very greatly if women are empowered through education, empowered through leadership, and it's our desire that within the labor movement and outside the labor movement, women will be able to play a central role, and therefore this is a springboard to disaggregate further and identify key challenges affecting women's rights. There is no better organization that can synthesize this other than the TUC, because TUC is made up of the strongest unions in the Republic, both in the public service, universities, and our school system. And therefore we are taking this agenda seriously.
cognizant of the Sustainable Development Agenda, cognizant of our national constitution, and also of our role of ensuring that there is gender equity and equality, and rights are accessed by women. Mahoya maria maratafanio niguo kuhera bururi thiini wa kaunti ciothe no marathie na mbere kuria kinyagia riu atongoria a ndini manyitanĩire na mutumia wa munini wa mutongoria wa bururi Rachel Ruto matuikanitie kaunti-ini 26 kuma kaunti-ini ya Turkana kuria mahoya maya maratafanirio megukorwo riu makierekerio kaunti-ini ya West Pokot. Urari muthenya wa mwanya kuri aikari a kaunti ya Turkana aria mareyumiririe na gutuikania icigo ngurani makihoera thayu riri bururi werekeire ithurano nene. Oh my mighty Jesus, I've come to you God to help us. Ciana na andu agima gutiri uratigirwo na thutha hindi ya mahoya maya. Akiaria hindi igongona riu mutumia wa munini wa mutongoria wa bururi Rachel Ruto ni oritie a Kenya guthingata thayu agikomithia njoragano iria ciirega kuhandika Ramu. Tarehe 8 mwezi wa 8 ni siku moja tu. Tunataka kuingia katika uchaguzi, lakini tunataka kubaki kama wa Kenya, ndugu na dada. Hatutaki mwingine ashikilie mwingine panga ama mwingine amwambie mwingine jambo mbaya ambaye linaweza kumuudhi na aweze kukasirika na aweze kufanya jambo mbaya. Ihinda-inĩ riu a Kenya no moritio mathie na mbere kuhoera bururi. Handũ-inĩ ha Kameme TV njitagwo Ngina wa Wadurwa. Ateti a kiama gia KANU kuma kaunti ya West Pokot ni mokereire arunao a Jubilee makiuga maratumira mbeca cia muingi kwikira kambeini. Ateti ni mogereire kuga ateti a Jubilee matiagirire gukorwo makihuthira indo cia muingi hindi iria maramatha kura cia iturwa ngurani o riri githurano kinene kierekeire gukinyanira tariki 8 mweri wa kanana. Makiaria hindi ya mucemanio wa kumatha kura mwena wa Chepkobe, atongoria a kiama gia KANU matongoretio ni uria urahuranira giturwa kia ugavana na kiama kiu niwe John Lonyangapuo ni mokereire aruna ao a Jubilee makiuga ati ni makoretwo makihuthira indo cia muingi magika kambeini ciao uria ni mugaru na watho wa ithurano. Wewe ni unajitafutia pesa ya watoto yako. Mbona umekuwa number 1 kufanyia kazi campaign governor mwenye yako sahi? Why? Question mark, why? Inaonekana nyinyi mnakula pamoja. Ihinda-ini o riu Lonyangapuo ni aritie aikari amwe na ucio magathura atongoria aria mari na uma na uigiririku. Kama wewe ni contractor kuanzia leo nisisikia ati wewe kwa campaign, afadhali umpe pesa na unyamaze, sababu ukionekana kazi yako imeisha flat. Ni maramenereirie gavana wa ihinda riri niwe Simon Kachapin makiuga ati ni augumanetie na nikio atatungateire aikari acio uria kwagiriire. Handũ-inĩ ha Kameme TV Jeta Jerry wa Kamau. Na riboti iyo niyo tugukorwo tugiikiria nayo ona guthomoro kahindo kanini no ni ngucokereria na mangi maingi no tutanamba gwikiria reke nguririkanie ndai itu ya muthenya wa umuthi. Gwata ndai mwiroreri wa Kameme TV. H na U. Hii ngwiciria ni uraigua ndirauga. Iyo ni ndai itu ya muthenya wa umuthi njokeria kugerera 211 kana kugerera rurenda rwa Facebook Kameme TV Kenya undu umwe na kugerera rurenda rwa Twitter @Kameme TV Kenya na nigukorwo ngithoma macokio maria ugukorwo njokeirie kugerera njira icio cieri ndai itu ya muthenya wa umuthi ni Maya ni mohoro ma Kameme TV. Kugetha mbembe one mwe kuria kigunyo giki kiingirite. Mwena-ini wake mutongoria wa thuguri kambuni-ini iyo ya Bea niwe John Kanyingi augite moete ikinya riu niguo gutigirira ati kunga ici itinarehe hathara nene na gucungirira ngaragu. Ihinda riri no njokerie kambuni ya Bea ngatho muno ni undu wa gwitikira kwirutaniria na kunyitirana murimi ona murimi utarehota ndawa ino gukorwo ya buri kana tuko tukimeana free of charge kwa gutirio na nduru murimi agwitio
Ihinda-inĩ o rĩu Thuo nĩ augĩte icigo cia Mũkũrwe-inĩ, Uthaya na Mathira nĩcio igũmĩirwo na njĩra nene nĩ ngũnga icio, na kũria arĩmi manyitanĩre na maabitha a ũrĩmi a kaunti ĩyo arĩa matũmĩtwo icigo-inĩ icio nĩguo mamahe ndawa icio hatarĩ marĩhi. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Kariuki wa Wachira. Mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Machakos nĩ arutĩte rĩtana kũrĩ mũingĩ wa bũrũri rĩa kũiga thayũ na gũteanĩria riboti ĩrĩa ĩrĩga kũrekererio ĩgĩkuruhania kaunti ya Machakos ta ĩmwe ya kaunti iria cirĩ na ũhotekekanu wa gũgatuthũka ngũĩ hĩndĩ kana thutha wa gĩthurano kĩnene. Ũhoro makĩria na Wanjirũ wa Njuguna. Akiaria rĩrĩa aramũkagĩra ataaramu matiganĩte a kaunti ya Machakos, Susan Musyoka nĩ arahinyĩrĩirie mũingĩ wa Kenya kũhĩmbĩria thayũ hĩndĩ ĩno tũrorete gũtabania gĩthurano kĩnene. Tufanye kazi iliyo mbele yetu kwa njia inayofaa, tuwe na maturity. Kĩambĩrĩria kĩa mweri ũyũ kamĩtĩ ya NCIC nĩ yarekereirie marĩtwa ma icigo iria irekwĩrwo gũkagũmĩrwo nĩ ngũĩ nĩguo gũtigĩrĩra ũgitĩri wa kũigana nĩ wekĩrĩrwo. Oho Susan nĩ orĩtie ateti arĩa matuhũkaga mĩario ĩgĩcogera ngũĩ matacokerio makinya marũmu ma kĩwatho. Ningĩ nĩ orĩtie thirikari ĩtigĩrĩre arĩa marĩ ihiko-inĩ nĩ megwatĩra kĩhoto kĩao. Kama wewe uko na mali yako, hiyo mali ni yako. Uwe mwanaume, uwe mwanamke, it is protected by the law. Mali ambao mnatafuta mkiwa pamoja, hiyo mnagawana. Mali ambao mnatafuta mkiwa katika ndoa, ni yenu nyinyi wawili. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wanjirũ wa Njuguna. Makĩria ma atumia 400 itũra-inĩ rĩa Mũhwatetu kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ mamũkĩrĩte mariko marĩa mahũthagĩra ngasi arĩ njĩra ĩmwe ya kũgitĩra mĩtitũ mwena ũcio. Mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Laikipia Jane Mashira Apollos nĩ orĩtie atumia kũnyita itemi harĩ ũthii wa nambere na kwambĩrĩria mĩtaratara ĩrĩa mekũhota kwĩrũgamĩrĩra nayo. Wanjikũ wa Wawerũ arĩ na ndeto makĩria. Akiaria hĩndĩ ya kũheana mariko ma ngasi kũrĩ gĩkundi kĩa atumia kĩa Mũhotetu Umbrella, mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Laikipia Jane Apollos nĩ orĩtie atumia mambĩrĩrie njĩra cia kwĩyethera ũboco wao wa o mũthenya na njĩra ya kwambĩrĩria mĩtaratara ĩrĩa ĩngĩmarehera mbeca. Oho nĩ augĩte atĩ mũtaratara ũyũ nĩ ũgũteithia kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Ningetaka kina mama wengine waige huu mfano, kwa sababu huu mfano ni mzuri sana kwa kusaidia familia kutoka nyumbani, nyumba zote, watoto ambao wanasoma, wanaenda shule, wanahitaji mama ambaye anajitayarisha na mama ambaye ana mpango. Nake mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ Jane Ndaiga nĩ augĩte atumia nĩ mahĩmbĩirie tabarĩra ici harĩ ũthii wa nambere, akongerera atĩ ica ikuhĩ nĩ magũkorwo makĩgũranĩra matangi ma maĩ. Tukaona ya kwamba wakati wa kununua vikombe umeisha, wakati wa kununuania blanketi imeisha, wakati wa kununua vitu kidogo kama sahani imeisha, ni wakati wa kununua kitu ambacho kitasaidia familia mzima. Atongoria matiganĩte nĩ maramoririe kũgereka atongoria arĩa magathura kabirũ nĩguo gũtigĩrĩra marĩ na ũigĩrĩrĩku. Hĩndĩ itũ tũkĩhũra kura tũririkane ciana, ndũrerwo thiĩ gĩthaka ũkarũe, ũrerwo cagũre mũtongoria wĩna kĩ? Wĩna akiri, wĩna ũhoti, wĩna wendo, wĩtigĩrĩte Ngai no gũtũkinyũkithia hau hangĩ hatigarĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Wawerũ. Na icio cia atumia kũrio makorwo magĩthundũra tabarĩra cia kwĩrũgamĩrĩra nacio nĩo tũgĩgĩkorwo tũgĩtiriha mohoro matũra-inĩ. No itanaumagara nyambe ngũririkanie nĩ tuma na ndaĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Na ndaĩ itũ yuma harĩ mũndũ ũranjĩra atĩ ndaĩ ĩyo ĩkwenda kuugwo nĩ mũndũ ũrĩ na coro wĩna mũrũri nĩguo yume wega. Mũndũ hota gwĩciria nĩ kũhihia ndĩrahihia na njĩra nene. Na reke tũthome mamwe ma macokio marĩa wakorwo ũgĩtũcokeria mũthenya wa ũmũthĩ. Tukĩrũmbĩrĩria na rũrenda rwa Twitter @Wawerũ Paul arauga nĩ mũrigo wa ngũ. Okay. Steven Morugi arauga nĩ kũhũmũka. Ken Macharia muka arĩ na ihu na karĩma.
Gladys Kimani nĩ hũmũka. Tukĩingĩra Facebook, Mbũgua wa Mũbaũ arauga nĩ kũhũmũka. Kevin Gates arauga nĩ kũhũmũka. Love and Harmony Mũrigo Wangu. Platinums Mwas baba yao mutumia wĩna ihu akiambata kĩrĩma. Tukĩingĩra ndũmĩrĩri cia 21182 mũndũ arauga nĩ magi kuma Runga nĩ mũka ũrĩ na ihu Runga. Ũngĩ nake akauga nĩ mũka ũrĩ na ihu na kĩrĩma. Virginia Mwangi kuma Murang'a. Doris kuma Murang'a aja nĩ kũhũmũka. Mwiroreri wa Kameme TV nĩ ndona andũ mũndũ ta Virginia na Ken nĩ makorwo makĩmenya aja itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na hihi mũtumia wothe wĩna kano nake na nĩ oi aja itũ nĩ tondũ mũtumia arĩ na nda ona agĩikũrũka agĩthiĩ mũtambũrũko ona akĩambata. Koguo aja itũ mũthenya wa ũmũthĩ ya nda ĩrĩa twakorwo kana ndakorwo ndakũgwatia nĩ mũka ũrĩ ihu na kĩrĩma. Nĩamu hĩndĩ ĩrĩa ambĩrĩria kwambata hinya wothe ũkoragwo ũgĩthiĩ ta ũratuĩkĩra. Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Kimani na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra mohoro matũra-inĩ. Ririkana kũnyitanĩra na niĩ ciahanda thaa 2 cia ũtukũ. Tũgũkorwo na Gathoni wa Ng'ang'a, hĩndĩ ĩyo nĩ irio ikĩihũrwo na ithuĩ tũgũtambũrũkĩrie mũtambũrũko wa mohoro. Gĩa na hwaĩ-inĩ mwega.